Ngatho nyingĩ ngakwamũkĩra kuma taũni-inĩ ya Gĩkambura na gũkũ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kikuyu kũrĩa kũrĩ na gĩthagathago. Na hihi ta ũrĩa ũrona mũingĩ, aya nĩ amwe arĩa aingĩ marakorirwo makĩheo irio mataramenya kũrĩa iraumire mũthenya wa ira hwaĩ-inĩ, na kũratuĩka kũrĩ na ngari ĩrĩa ĩrokire mathaa ma thaa 11 ĩkĩheanaga irio iria ina mandĩko ma atongoria matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, na makĩria ma rĩtwa rĩa mũtongoria wa kana mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ gĩa Kikuyu. Na kũringana na arĩa mararĩkirie kuoya irio icio na kũrĩa, aingĩ ao makauga mena mathĩna matiganĩte ma kĩmwĩrĩ, na amwe ao nĩ marokete kũrokio thibitarĩ itiganĩte gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Nĩ twaria na amwe acio arĩa handũ ha gũikara na irio icio mũciĩ macicoketie wabici-inĩ ya cibũ. Nĩ andũ aingĩ mũno ndingĩmenya, no nĩ andũ aingĩ mũno tondũ nĩ ndacemanirie nao ngiuma Musa, no maraneanagĩria ngari-inĩ ũguo. We ũrathiĩ na bara nĩguo marakũnea magakũnengera mũtu nawe ũkoya, tondũ nĩ kũrakĩheanwo irio ndũgwĩciria nĩ njũru. No kuoya ndĩrakĩoire na niĩ tarĩ kamũhuko-inĩ kau nĩ mũtu wa ngima kiro 2, cukari nuthu 2 na ndengũ kuota na maguta ma salad. Yako niĩ nĩ ndĩrakorirwo na ndĩraheo mũcere. Nĩ irio icio ndĩraheirwo, niĩ nĩ ndĩrakeneire na ndĩrakiuga nĩ wega Ngai. No ndagĩka ĩyo rĩ nĩ ndaingĩrire nyũmba na ndĩraruga kamũcere kau. Kũrĩkia kũruga mũcere ũcio twarĩa nĩ niĩ ndĩrambĩrĩire gwĩtia maĩ. Rũrĩmĩ rwakwa ruothe nĩ ruomboku, ona ndirĩ ũndũ ingĩhota. Mwana wakwa nake aranyua aranjĩtia maĩ, nake nĩ ruomboku. Baba wao na kangĩ kanini nongĩ, na no gũtahĩka. Twanjia kũrania nĩ irio irĩkũ ici. Ũkĩrora rĩ tũrona nĩ mũcere, twoiga no korwo nĩ mũcere ũcio mũthũku kana ti mwega. Ndĩrawoya mũcere ndĩrawĩita, ndĩramera mũtikanarĩe irio icio rĩngĩ, irio ici ti njega. Nĩguo Facebook ndĩrerirwo atĩrĩrĩ, mamu ĩraiga nyamũ ĩno, ĩraiga irio icio nĩ thũku. Nĩ ũndũ wa ng'aragu ĩrĩa ĩkuo rĩ, na no igua ngari ĩyo ĩrarũmĩrĩire rori ĩyo ĩraitire kũrĩa gĩkĩra PCA, koguo nĩ ũndũ maroa irio nĩ irathiĩ kũu iria njega, rĩu mararũmĩrĩra icio njũru, maroka nĩ icio njũru mararũmĩrĩria. Kũringana na MCA wa gĩcigo gĩkĩ Samuel Mũgwanja arauga nĩ ihinda rĩega rĩa thirikari gũcenjia mĩbango ya ũheani wa irio cia ũteithio nĩ gũkorwo aingĩ nĩ ahũtu, na koguo mũndũ wothe ũroka na irio cia ũteithio nĩ iramũkĩrwo itekwenda kũmenyeka ciumĩte nakũ, ciheanĩtwo nũ, na akiuga korwo no kũhoteteke rĩu kũgĩe na mũbango mũrũmu wa kũheana irio cia ũteithio. Menyete nĩ 12 na no tũrathiĩ na no ndĩrakĩona haha hena irio nyingĩ, koguo nĩ bamĩrĩ nyingĩ irahetwo irio icio. Na tiga rĩngĩ nĩ mĩbango rĩngĩ yagaga, ũrĩa kwarĩ na mũbango wa kũgĩa na point ĩmwe center ĩmwe ya gũtwaragwo irio, no ĩkorwo ĩ njega mũno nĩgetha okorwo nĩ administration ĩkarũmĩrĩra ũrĩa irio iraheanwo, kana okorwo nĩ atongoria makanitha kana atongoria matũra ũguo, nĩgetha mũndũ ndakaimage ona kũu ũguo atĩ nĩ gũkua andũ tha maheage irio ũguo. Ũhoro ũcio ti mwega. Mũtabarĩri wa mĩhang'o ya thirikari gũkũ sub county-inĩ ya Kikuyu Charles Korir, nake akiuga borithi nĩ megetete wega nĩ gũkorwo irio cia iria iheanĩtwo nĩ nyingĩ na nĩ icoketio, na koguo irio icio cimwe nĩ itwarĩtwo thĩinĩ wa nĩ inengeretwo anene a obithaa a ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ nĩguo cithuthurio cimenyeke nĩ thumu ũrĩkũ ũrarĩ ho na nĩ ũrĩkũ wĩho, na mũingĩ ũkorio irio icio no icokio, no gũkarutwo watho atĩ mũndũ wothe ũraheana irio cia mũingĩ atigagĩrĩre nĩ agera wabici-inĩ ya thirikari nĩguo gũtigĩrĩrwo nĩ gwathũrimwo nũ ũraheana irio na nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere. No kwa kahinda gaka nĩ atĩ obithaa a ũgacĩru na ũthuthuria othe nĩ mararĩkĩrĩria kana nĩo mathiĩte na mbere gũtigĩrĩra mamenya nĩ ũcio ũraheanaga irio, na hihi gĩtũmi gĩake kũheana irio na mũthemba ũcio ciandĩkĩtwo rĩtwa rĩa atongoria amwe a gũkũ bũrũri-inĩ, gĩtũmi gĩake kĩrarĩ kĩrĩkũ. Tumesema hizo mtuajie tufuatilie, hata DC ameshaanza kazi, tunafuatilia, tutakamata huyo. Kama serikali inapeana chakula, kuna utaratibu. Hii ya kupeana usiku ni hatujui nani alipeana, hiyo sio serikali. Ũguo kwa ihinda rĩrĩ rĩu mũingĩ nĩ ũkĩũrĩtie atĩ arĩa othe maraheana irio maheane na ũigĩrĩrĩki, nĩ gũkorwo nĩ kahinda maritũhĩirwo nĩ mũtũrĩre na irio ciothe ironeka nĩ iramũkĩrwo na ngoro ĩmwe, nĩ gũkorwo marauga nĩ ahũtu marĩ mũciĩ, na koguo makoria atongoria ao gũtigĩrĩra mũbango mũrũmu, irio njagĩrĩru nĩ ciaheo arĩa othe mahutĩtio na mahũtĩte na marabatara ũteithio kahinda-inĩ gaka ga kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.